Andũ aingĩ mekoraga na thĩna wa meciria kumana na ũrĩa moya maũndũ na makĩria rĩrĩa mũndũ ekora thĩna-inĩ kana agũmĩrwo nĩ mũrimũ. Na kumana na ũũ, ũndũ ũyũ nĩguo tũmĩte Thibitari wa Aga Khan kũhĩtũkĩra thukuru wa Brain and Mind Institute kuruguria tabarĩra ya ũthuthuria wĩgiĩ meciria na ũrĩa meciria ma andũ mahutagio nĩ maũndũ matiganĩte. Ũthuthuria-inĩ ũyũ marahũthĩra mũrimũ wa cancer kuona nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtigĩte aingĩ mathinĩkanĩte, ona gũtuĩka kũrĩ na arĩa matoretio mũrimũ ũyũ na magatigwo na ũgima wa meciria. We want to see how different people react to that sort of an insult, to understand what are the processes that actually make you more resilient and make you more frail. You may get chemotherapy, nausea, vomiting, hair loss, causes stigmatization, radiation, and then you survive. Our goal is to keep you alive. But the question is, what do we do to your mental health, to your brain? Do we accelerate the aging process of your brain? Kũringana na ataaramu arĩa maratongoria ũthuthuria ũyũ, muoroto wao nĩ kũhota gũkũrana ũrĩa hakiri cia andũ ihutagio na njĩra itiganĩte rĩrĩa mũndũ agĩa na mataranio ma ũndũ o wothe, na oho ũrĩa mũndũ ahotaga kuma thĩna-inĩ ũyũ. Once we really identify those factors and markers that drive both high and low resiliency, we'll be able to develop more tailored interventions. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wonanĩtie gũtiganĩrio na mũndũ gũikara arĩ wika, ona kana rĩrĩa mũndũ arwara na akaga mũndũ wa kũmũtungata, nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marehaga gĩtaranio na gũcũngĩrĩria thĩna wa hakiri. In order to detect problems with memory or thinking as we age, we have to use measures that are appropriate and sensitive in the communities that we serve. Ũthuthuria ũyũ ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria andũ gũikara matarĩ na thĩna wa hakiri ona rĩrĩa makũra, kuona ona ĩmwe ya mĩrimũ ĩrehagwo na ĩkehĩrĩrio nĩ meciria maingĩ ũndũ ũrĩa ũhutagia hakiri. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.